Ngĩingĩra ndakoria dispensary ciothe ciakĩtwo mithingi kana structures. Tene rĩrĩa CDF yaukire abunge moka magako handu ka village structure no matiarekagia tuhiga oguo nigetha ono he undu areka community kanyitana kambia gwa kama higo community enda o handu hayo ngira ngikora hari na dispensary ta Karogoto ngikora ngitagwo Thaithi ngikora ngitagwo Gatiko na ngikora riu Ruthagati no tha ici tayari tuhingurite dispensary ya Karogoto ne kambia cooperate tuhingurite Gatiko ne kambia cooperate Thaithi kwa ihinda riri ni kuhingura turahingura na turami convert into a recovery center ndu maundu ma rehab na koguo kwa ihinda riri dispensary ria itathondekete ni ya Ruthagati na ni ndumite already our BQ officers inspectors mathie monane na members of the committee make analysis ni bia cigana turabatara kurikia na cooperation rise tondu rejikaga ni ndienda kuruta wira manuthu ndanyita dispensary wa Ruthagati ndimekire mbeca cikumiaka na cimekire equipment na irehe ndagitari na dawa nigetha mawira mambere koguo ri andu a Ruthagati next week but one we andu maroka kuoya the real figures kurendekana ki mahe figures icio nigetha ria budget ndathingaro kiti mbeca icio ndamenya ni ikuigana nigetha maundu makome mega hau ni hega na heru boro wa gogo yo rugwetaga Ruthagati anga heru ni rwero ta Ruthagati heru bono ne gorwa tha jugwa rukigweta Ruthagati hindi ria ya muthungu ko Nyeri ndikura ni ku center ya mau ndwe utingikya kugwetwo heru boro wi ho rugwetaga Ruthagati anga mbara ya Ruthagati kaundu ta kauno ne gukirwa tha anyway ni andu ega uguo kimateithia no horo ucio wa dispensary ndego guthira matika make ino ndi nayo ndegwa wagweta hubs ni cia ICT badai mutiarete yes ndali kana mugetwira atiriri ni muguturehera hubs nimekumbuka inyue mukihoya kura hasura kwena mufango tocio wa national government uko na makompyuta matura-ine na ni flagship program ya our president William Ruto ati ni undu wa mawira ma youth thini wa digital platform undu kuri mawira marutagwo andu akuria west na kuria developed country ni makoragwo me too busy na koguo rihe mawira maremo kuruta maka outsource thini wa other undeveloped country ta Kenya koguo nikio kwiragwo ni gwikirwo hubs every ward iko na hub na internet nigetha youth itu magathi makatwika akuruta mawira macio online na koguo mifango yo ndikiwe haria kinyite yo no tukiuririe mubunge witu haria kinyitie tondu no kiri mwena ucio na ithu no kuga ni tumifatarite nigetha tuhe youth itu opportunity twamathomithie kuria cukuru abadia magoka makaona handu manginyitira marute wira na tondu rucio mweshimwa wa Mumbi ni araruguria wa Mumbi masomo kwa wote correct rucio Friday na igongona inene wakinya kuo ri tokiuri handu na handu gwa kukire mukuyu tondu hubs ici ni irahikorwo kundu kungi tukuria ya mathira ri ni atia ikinyita nigetha tukimenye the way forward ni tariu ngire hokire mukuyu ri akiri horo mwega muno ucio mweshimiwa undu cio ngengwenda gukuria ni ndaiguire ni murarwa na njohi muno njohi ici njuru tondu uria cithukitie andu kuria matura-ine na MCAs mugitwo na mukiaria muno na mukirikanira maundu matiganite ma uria njohi ici njuru cingithira ni undu uria cireka kuria matura-ine ndikana Nyeri njohi ni mohotire gutoria kana no bare rathie na mbere kana gutari atia murithi ndagita MC wa kiri mukuyu tuge horo wa njohi ni horo very sensitive tondu rimwe kiria tugaga ni ati njohi ile tuhuranaga nayo ni njohi ino ihana thumu poison ati mundu anywa njohi cuba imwe agakoma bara iyo ti njohi ni poison na koguo ithuĩ ta assembly wa mbere tu tayari twina watho twinaguo turageria kurora nigetha tutigakihure biashara iria irarutwo legally
tondu njohi ikiri legally accepted thiini wa bururi no tuhurane na njohi cia ibango na aria mararuta wira wa kwendi njohi iria itetikiritio na mathaa maria matetikiritio no uria tungihota gu protect generation yitu no kindu kiria ndigera kuga ni horo wa njohi ni ati njohi no nginya twambe tumikumithie no tore twakumithirie ria twari ciana nini twestarade primary school twarehagirwo nginya video ya AIDS tukona mundu uria hejite na koguo ni twa instill kindu gitagwo fear koguo nigetha tuhote kuhurana na njohi no nginya tumiambia haria foundation kuma primary school ciana icio cikorwo ikionithio the negative part ya njohi na hau mwana ucio ni gukura oya atiriri njohi tijega uria twakomithirie thigara tondu ngirora thigara ni yatigire kunyuo ta uria yanyogo tene tondu kindu gitagwo outreach kwira kuga tijega everybody mundu wothe hari uri auge kanitha yuge ria yuge na ningi tukihote thirikari igie na mechanism cia ku limit njohi no njuru tondu thirikari no wina hinya wa kumenya njohi no irauma ku iroka atia aiko thirikari ndikina mechanism ya ukimenya ni mundu wa kawaida ugika atia no ni muka mathafu mate njohi ici ni ciandikite andu kwa andu mandikitwo fine turauga njohi ici njega ri ithi na mbere na ni ciagiriire no ici njuru ri haria irokira ri cieherio tukigena mechanism nigetha mundu nake urendia njohi njega ri aheo time njega ya kwendia na endia uria kwagiriire correct au ni uraci is a win-win haya good hamundu rajira hello Kamau salimia mheshimiwa please congratulate him kwa kuwa na msimamo politics of who is who instead of development, while others in Kenya are pulling from the government. Other governors should borrow a leaf from Governor of Nyeri for working as a team with his MCAs. Have a blessed day ahead, Reverend Getau Kumakorea Kikuyu. Thank you muno, Reverend Getau Kuma Kikuyu. Ni undu magira message cia kunyumiria ona mahoya thank you. Ona thio tufataraga mahoya. Ciuria ici mwe muna tukiuria haha. Ni tukwenda ria mundu atuhoera ne twagethio ni wacira wa kanyini MC mwenzako kuma Jago River ata wako muno MC anyire othe me mitambo ine thengi muno atongoria ni kwirora marakenio ni direct ino na aja ndimwithiria andu agwake kuria Jago River ward ni tuke tondu tutitikitire kanyingi mheshimiwa agenda ciaku cia mwaka wa 2024 na ile kuna maundu mariko urahoya Ngai akuhotithia tondu Ngai ni ungikuhotithia kuona ni wahingiria andu akiri mukuyu number 1 ni tugire ni tunginya tuteithiriria andu itumagie na maĩ ma kunywa yes na tayari twina mbeca ni twikirite kwina mubango ureko kuria mutitu tugie na maĩ maingi next phase tugire budget ino igiroka ni kuteithiriria andu riu gwikira maĩ thiini wa mĩciĩ yao icio ni mubango wa mbere wa maĩ number 2 no nginya tugerie guteithia andu magie na mbeca tondu tukianjiririe bona kangethe tugire atiriri andu matiri na mbeca muhuko wathi haria turauga atiriri maĩ moka gwaku ri ni uraremo ni gwikira gwaku metio ngiri nyanya ni ura ni iraga ci hamwe tugwika ate nigetha tuhote ku address that issue yes na nikio ni ndorete ngona gwakwa it is purely agriculture witu gutiri town nene witu ni tu shopping center no twina migunda miega minoru ya kurema no ni turemagwo ni kumiramata na koguo wira wa thirikari ni guteithia andu mahote kuramata na kugia na kindu gitagwo matige gwika kindu kiria twitana githugu substance farming kuria kurima nigetha uria na nda turenda marime marie na mendie monembe mbeca nikio twambite kunyita horo wa kawa na nini ngoretwo ngisupport kahua tucenje kahua gagakuru kahua kana turarima kuria bona kangethe nikamia kaite draw hedi ya muthungu koguo kahua kau na konjuga kagatura gate ndui marengaga no maticenjagia githuki kiria ngora iko ihana githuki ngo koguo kahua kau ni gatwikire resistant tugakimera no kondu ni murituri cenjia 50 mwaka uyu ungi 50 no hard na foundation ni njega uri uguthomithio tondu andu itu moraga ni undu wakwa gaki umenyo rukoga athomithania extension officers tugeretie no turagerie kuona uria tungihota kumateithiriria o enyewe matuike
field extension officers or farmers yana tugutrain tukoya farmer ore the best tukamutrain agatuika ni gututeithiriria nigetha tukunyire so gakiuga atiriri tugacoka tukona youth ni regete guthii kawaini youth ni maregete kuingira thiini wa kahwa kurima wakora average farmer ni wa miaka 60 kihwa nakio ni average 70 riu akiona maundu macio andu eri kihwa gikoro na murimi wiketie tomatuko riu maundu macio ni mararehe thina ugiciria na kamara riu ndeka atiriri mwaka uyu ndina budget goya anake 200 airitu na anake ndina factory 10 o factory 200 ni ne ngumagurira seedling oigana o mundu ni magurire thumu 100 debes cia kuhanda na ndimarehere mundu wa kumonia makuhandira kwagirire. On top of that ngamongerera dawa cia kuhura mwaka mugima folia kigunyo na kopa nigetha kahua kau kathi na foundation farm ati mwaka umwe na nuthu na mieri iri gukinya ni atuire mbegu ya mbere na twara factory riu wana kia toto kumwa na zones ri nyudu wa kuhura na horo wa extension officers kwa gari ni hena andu ndronire marama mugurira bobo na magathi andu aya ni otugutua our field extension officer tondu na aria mathomithagia andu kuria mashinani matioi spraying program pruning maundu maya mangi ma mulching aciru nio maguteithiriria neo nio revolution nio tugika thiini wa kilimo kuyo na twariki uguo ni tuguthi ahead twage na production tondu tungioya kahwa kanini gaitu tumenye tungire value addition tondu ndreciria kangethe no twikire nginya kahwa packet na tuige supermarket ya maguna kana mathai kandi kitu kilimo kuyo kena raithi gukira kana turagura thiini wa ku na ndiranyitithio kunyitithania youthia amwe athomu kuya mwendero na mareka barista nio magututeithiriria mareka gukimathi twa recruitire harimo mareka ki extension officers acio othe tumanyitithanie tumarehe hamwe nigetha tumateithiririe tuone in the next 5 years tuhote kuona ni twagia na revolution na turehe young people in coffee farming and avocado farming na maundu maria mangi ugociria anake na yetu marega kurima niki marega kurima tondu metiketie number 1 urimi ni ukombo ithomo ria twathomaga ri ona punishment wera gwatiriri batwara gukurima riu ri tukimira cukuru twakoragwo mami mugunda correct na baba riu ri tukiaga gu take agriculture ta biashara no niguo anake andu mathomete riu tiga mundu uri ucanuka akona opportunity in agriculture aigire maria magone kuma kaundu-ini kau nikio turona ndiracenjia nginya system ya githomo tuka embrace agriculture to make cool tuonia atiriri no make life thiini wa agriculture ungihota gu support ni thirikari na maundu maria mangi na koguo mubango ucio ndinaguo na ndirera andu akwa maetikire ku ni support aria kuru matige kuona ta turamatiganiria ni tondu twaga ku support is an affirmative ya kilimo ku twaga ku support miaka ingi 5 gutiga kahwa niguo na urio gitureka thiini wa farming kuri andu twaheire avocado 2019 2018 yes andu acio ni maragetha makondofia kwa ihinda riri tumahe nginya makadamia ni maragetha kwa ihinda riri turera turaformire kindu gitagwo kilimo kuyo multi purpose cooperative iranyitithania arimi othe then tukama group okowe wa avocado wa makadamia nigetha tuhote kuma aggregate handu hamwe na ngoria arimi thiini wa factory citu cia kahwa tondu mbona kangethe twina nyumba twina thitima twina maaĩ thiini wa factory icio no ngirora imwe ni ta kuigwira hingwo gutiri kahwa na imwe itra operate beyond 50% capacity uria gutari kahwa ri ndukitwa aggregate avocado citu thiini wa factory icio twethe muguri umwe oke kagurira ku avocado citu hau nigetha tugurane na horo wa handu hamwe neguo kare hamwe aggregation wali horo wa makadamia ndaririkana ngero ati mateire makadamia riu mendagio nginya mifuteti-ini mendagio nginya bara na witene kuona makadamia wali horo munene ciari irio cia itonga maraendio guo tondu murimi endagia wika ndingiokaga waku ndue makadamia mukendomia igwe haria gukugurira uria ngwenda
no kono tumanyitithania nikio thirikari ireka kindu gitagwo farmers emulation kumenya farmers ya avocado ama macadamia ni ariku tungihota kumanyitithania hamwe ono ko ndika village kau tukahota kwarira mugambo mo tukauga ithi tukwetha muguri umoke atugurire nitukuhota kurana na that aspect ya kuheo mbeca uria muguri arenda nikio ndirauga twitikire ku aggregate in our factories ati unaona ikorwo na mwena wa shed ya avocado iharia ina committee fulani ya macadamia ina committee fulani andu na malimaga o tukiranaga factories itu cia kawaida good ndio kana uri na agenda ingi ya mwaka wa 2024 maundu maria ukwenda gutindika fiu kuria kiri mukuyu tukina fara imwe ni tugwika repair kidogo na gikiuge tukiri na program ya gusupport wa youth ni undu wa kumateithiriria na ni turi na sports na team twa formire ya kiri mukuyu turageria kumi support nigetha diversify ginya regional getha tuone mwana kwimurigi ungioneka atuike wa kuona team ici nene atuike kuona mawira kuga kiwa tukunyitithania na kesho thini wa sports getha tugie na platform ya kumariria uhoro mwega wa urimi uhoro wa alcohol and drug abuse na ningiura mangiteithia na uria mangiona college njega iria makuhiriirie matuike ya guteithika so turamarehe hamwe through sports koguo hena maundu tugukorwo tukibanga tumagurire uniform indo iria ingi marenda equipments thini wa budget ningi tukauga andu me form group etha ikowega project murenda ta group muke tukumwe na merchandise na equipments ya kumuteithiriria ku naguo he undu wagenia naguo ati ni mukuge na kiri mukuyu multipurpose cooperative exactly mundu othe urimaga akorwo kimenya kana ki arimaga akorwo ni urenda uteithike na thirikari thini wa kiri mukuyu no nginya join cooperative yo kana ni turaga kahwa kure fulani ituminitire bona kangethe tariu hena CBO twambiriirie na turaruta irio cia ng'ombe na cia mahiu na no ni ndajereirie riu turaruta irio quality no riu ni urakora mundu ndangihota kugura ngunia no twina cooperative ino ri no tuhote gwetha mbeca oya irio haria ri akarihirwo nino endia iria riake kone wakulima kaya kule kungire ikari haha no mukebata trade it is actually like a connecting platform either igakwe strength mweno uyu haria uragwa igaguteithia okone ithi turaruta irio ri we uthi wo irio nona kule twaraga irio twe ha cooperative tukugurihira haria na uri ariha arihe mbeca citwa no guo nigu turageria nikio tugire ni ngia tucenjie this notion ya wika agriculture ni undu wa irio twike agriculture ni getha tuende mbeca no ngia tuko tukitana mbeca muhuko so that multipurpose cooperative ni hindira register ni commissioner of cooperatives na yarika ku register tuguthi matura-ini recruitaga twa recruit na 500 registration na share capital ya 1000 ninge nigetha tumenye andu atwahe magana merika huari no nginya majoini na nigetha tutikamahe next year nitukuona follow up ndu turakora rimwe niturahe andu indo tugacokera mundu uria twaheire no turahoe mwaka uyu ungi na ningi tukaga a good follow up platform indo cia thirikari gatuka cia kura koguo nikio turamenya no nginya twambe tuingire handu central tukamenyaga uyu haha na tutingi duplicate aya riu gwenda uge uhoro coke kigetha pare njaga ya gucoka kiri mukuyu thutha ucio Njoroge wa Githĩnji makorwo na Ngĩcwa wa Mbũi makiria uhoro wa mĩrimũ ya nda ugo horo bwana mũrĩmi thengi bona kangethe na ni thengio ringi ni nda kiri mukuyu ni kwa kuhe kanya gaka ndima serve niguo tu tayari na nituguka kura mashinani tukirehaga program icio ndarĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ no makiria ni ngwenda kwira mbeũ njithi especially ara mararikirie kirathi kia form 4 matigetikire guikara me idol moke tumathomithie nigetha magie na muturire mwega wa rucio tondu tutari na andu acio maisha maitu ti mega so farmers twetikire kugia na mwihoko tucoke kuria migunda itu turute tondu ona tukiruta kire turaruta ikondo na kilo ikondo na mbegu ona tungiho mbeca cigana ndungihota kuona mbeca nie ndi tayari kumunyitirira kumuthomithia na kuona ni twarehe effort ile yothe tungirehe ya thirikari kuona ni twahuthia muturire wa muikari wa kiri mukuyu na kumuruta irima-ini ria thina wa kwaga mbeca school fees
na uhoro wa mathibitari na maundu maria mangi njuge asante sana na kumagoro yako agitina no mucokagiria ngatho. Asante Mheshimiwa Mureithi Ndagita MCA wa guthurwo ria keri ni andu aitura ritagwo Kiri Mukuyu ni Mathira kuria county ya Nyeri. Tukinyia direct hau nigetha tuge na ihinda na Ngecwa wa Mbui mena Njoroge wa Githinji magituthomithia uhoro wa mirimo yada. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na tikwiyugithia titaguko kumago. Andu aria category na ekinyitwo ni clots icio cia mikihe ya veins ni mundu arathondekwo cancer. Cancer kuri cancer itumaga thakame imate. Wanyita ihanete kumata hanini ni chemicals irilizagwo ni cancer cells. Igatuma